Do you know here? You know, we listen but we don't judge. Yes. We have listened, Samido. Yes. But we ain't judging. We can't. Yes, but most of us can relate. Yes. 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 Ononge kaingina kaige, by the way, let me tell you. No horo yu wa kuohera. Tondu ni twiri ni Biblia tuhagire. Kaingina kaige niguo turehaga riu haha uguo raigua. Haha muthuri araria. Yes. Akaiga atiri wendo uyu by the way ona ndaurora ri. Ti wendo Herod. Ti wendo Herod at all. No hende ngiraga ngaikara uguo ngaigua ndakumiss. Nu ikiria mundu amisaga. Have you ever known? Yes. Thino andu aya. Aya liu toxic. Ndona nige kusomoka kadino akanwa gakwa. Toxicity yo. Nuona yo. Rigi na rigi muri amimisaga. Ugikiraga uguo by the way ukaigua kuria ndimu. No to ndimu ri sukari. Mwere waku. No igua gatiriri. Especially for a man. Yes. Ni ukiraga ukoria atiriri. How did she win? Yes. It order to you as a man. If she was toxic and you left, so you never conquered her. Yes. You never subdued her. Do amutumire enyihi hariwe. Yes. Na nikiona uraigua atiri Samido akiuga atiri. We are listening Samido and we are just taking deductions from the song. Kwa guo ndugatukue personal. Yes. Turauga atiri. Turauga atiri. Kaingina no karora. Andu aria manatonya thiini wa gikiro kiu. Na especially men. Yes. They end up going back. Yes. Onokoro tigana kwa igana. No iguaga arari kuo. Okoro ka ni kuo roroire. Kana amizete toxicity. Toxicity yo. Ni waramis. In fact, athia gukonga still. Yes, athia arore kana hihi riu athie riu ria keri. Yes. Kana ria gatatu. Man, ya gucoka. Arume by the way, arume no karora by the way. They don't just accept defeat. Yes. Todo when the woman atweka so toxic and you have left. To you, andu aria ange maigaga ni weka wega. Ni urekirega ni gute mutumia ucio. Ni urekirega muno ni gutigana na mwiri ucio ni angiakuraga. Akirokoria hau na angiajuraga atia. Na ithu tikwerete nake inda riothe twaikarire nake ni anjuragite. Angirajuragite. Ithu tindereherire. Avana. Mwaikara miaka igana. No anyita. Yes. To WhatsApp ningi tukambiriria. Nikio raigua Samido akiuga atiriri. Rere mwai nethikagiriria ngoro ino yakwa ngaigua ndakumiss. No ngera ngoro taririkana. Yes. Arume ingi nao matihotaga kwira ngoro taririkana. You will end up finding them back there. Makiugerwo bu nginya ne aciari yao. Wacoka hau. Makiugerwo bu wacoka. Riu rita riri ma ucio mundu ni gukuraga gukura. Ni gukunina. Ithe tiguo. No muthuri ucio kana mundu rume ucio. Ndungimukondem. Asa akoragwo athiete kugeria gukonka. It's only that you married someone who understood you and na ndio kile yake is space, her space. Yes. She knows her space. Na koguo ri there isn't much that you did to win her. Yes. Kana kumukonka. Men are supposed to conquer. Yes. Yes. Na ruko go na tumia makorogo me toxic. Acio moka na wendo ria by the way utendaga itheru. Acio men are still going back there. Yes. Korora kana ikorofia ndu kana ri ruire. Kari umetio kibego uria kiahanaga. Akaigua ndirĩratota gũtota no nĩaraigua ti rĩru biũ. Ti kwenda. Ningĩ agacoka agakerera rĩngĩ. Tondũ matiendete kũhotwo. Tondũ ũcio wauma nĩ ũndũ wa toxicity ĩyo yake rĩ. We arĩkiraga akauga nĩ ngoro yaku nĩ kũhũtha nĩ ũhũthũ waku ndũngĩahotire niĩ. Exactly. Nĩ kĩrathi ndwarĩ wa kĩrathi gĩakwa. And you want to win. Yes. Ũrenda rĩu uge niĩ ndarĩ wa kĩrathi gĩaku. I was there. Yes. And I can subdue you. Yes. Yes. No ti kũhota wahotire. Na nĩ toxic love. Nĩ yambagĩrĩria maũndũ insecurities. Yes. Insecurities wonaga. Wĩkũ ciathire ciikũrũkire. Yani mũndũ ũcio tondũ nĩ mwendana ndarakũhe thayũ. That is toxic love. Yes. Mũndũ ũcio ndarĩ handũ by the way you don't get peace. Agwĩtia bia.
ona kaboke endie ngara ndũngĩinũka ũtarĩ toxic tondũ nĩ mwendire akĩrĩa wĩ nake ndagĩkeo toxic yes nwanyita mũndũ ũngĩkũruma nginya mbere ya andũ mũndũ ũngĩkũhũthia na kwĩra ũkire mbere ya arũme yes waitha mborokira we nawe rĩu waragia mũno kira kena ona nĩ nyambe njarie kana kwĩrwo gwaku mũciĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ ta rĩu kaingĩ na kaingĩ ona athuri nĩ moĩ ũngũ wa kĩrĩa angĩũka gwaku ndangĩreka nyina wanga rĩa hoithi nwanyita egũkwĩra mũthĩgi ũcio nĩ wa mũthuri ũrĩkũ mwene mũciĩ wa mwene mũciĩ nĩgetha ũike atĩa ũkĩhoithie ũkaigua ũguo ti kwa mĩthĩgi ndũngĩtinda ũkĩũrũra bypass ũcoke ũtuĩke atĩ kwĩna baraka ũngĩrehe gũkũ reke hoithia rĩ niĩ toxic yes wanyita toxic yes gũtwarwo borithi kũgekwa ngatia toxic na andũ acio by the way rĩngĩ nĩ ũkiraga ũguo you miss them yes because you feel that you never he kaũndũ ũtekire you never conquered them yes you want to go back nĩgetha rĩu ũmuonie rĩu nĩ ũrealizĩte nĩkĩ ũtekire kũmũkonka now you want to go back there nĩgetha ũmũragie who is the daddy who is the daddy you are the daddy who is the daddy you are acoka kũguũka mondo osoka mĩeri ĩtatũ ningĩ ũkamayenya okamondo toxic aitakangi mchezo mundu ũkũhũrĩra by the nĩeko agũkwĩra thimũ yes akwĩcimu ndaũkwĩra thimũ arĩa rĩrĩa arĩenda kana gũcokanĩrie kĩmessage oro ũguo yes iyo hapana ona Samido anga nĩarĩ maũndũ macio tondũ ningĩ arĩ toxic irabu ĩngĩ erirwo nĩ nginya nyina amwĩrĩte ũcio ndarĩ mũtwe mwega nginya nyina amwĩrĩte ũcio nĩ anga nĩma ndũrĩ mũtwe mwega amwĩrĩte ndũrĩ mũtwe mwega asante